Amwe a aikari a itura riri ria Ngurio Ndito Siguna marateithĩrĩria mwene nyũmba ĩno ĩrĩa ĩraheire na indo ciothe ciratuĩka mũhu thutha wa mageria mao ma kũhonokia na kũhoria mwaki ũyũ ũrĩa ũragwatire aramithi mũthenya gũthinĩkana. Kihumo kia mwaki ũyũ gĩkĩgwetanio na mathĩna ma thitima, kuona kwa ihinda rĩa mĩeri 3 makoretwo magĩtetio nĩ thitima gũkorwo irĩ na hinya mũkĩrũku ũrĩa ũtũmaga indo imwe iria ihũthagĩra thitima kũhĩa. Koguo mũthenya wa ira rĩ, tũikarĩte hau thĩ rĩ, nĩguo irambirie kũhora igĩũkaga, ikahora igĩũkaga. Rĩu mũico wa ũhoro rĩ, twacokire tũrona rĩu na haha thutha wa TV-inĩ rĩ, kũroimĩrũrũka gĩtogo kĩu gĩoka rĩ, mũnyaka tũrarĩ nyũmba, koguo tũrathire tũrakĩhoreria mĩini-inĩ, koguo gwitũ damage ĩrĩa ĩronekire no ya TV na decoder. Twĩna thĩna tondũ thitima icio rĩrĩa ciahana nĩ ciora igĩcoka gũka, ciũkaga ciĩna mwaki mũingĩ mũno, ũkaigua nyũmba ona ruo na kũngĩga mũtuthũko mũndũ ndangiuma tondũ babu irahũra, ũgakora babu yahũra gĩcere gĩateo na kũrĩa irahĩa ikahĩa nginya babu. Mũingĩ ũrauga ũkoretwo ũkĩhũra riboti cia kũra gwa thitima wabici-inĩ cia Kenya Power, no makaga macokio kana ũteithio, na rĩu marenda ũthuthuria warĩkĩrĩra kambuni ĩno gũkuithio mũrigo wa kũrĩha hathara. So far tutire mundu wa Kenya Power tuonete, ona tura tu complain tika tuna maramiko macio mothe gutire mundu wa Kenya Power tuonete nginya ndeka ĩno. Tugurite thimu muno gwa Kenya Power tondu niona andu moka makagwakwa ni ura marire thina, ndiramera ni tuhure thimu ni tuthio na mbere gukihura thimu, riu na turarigwo maririo maitu mangeiguo no na no nyende Kenya Power igire horo tondu andu ingi ni marakaya muno itura riri, ni gukorwo Kenya Power ni meritwo horo na matiratikinyukia ikinya. Ona gũkĩrĩ ũguo, MCA wa Siguna Naftali Munyaka arauga nĩ makoretwo makĩaranĩria na mũnene ũmwe wa kambuni ya thitima na gũkorwo akĩranĩra atĩ wabici yake nĩ ĩratabania ũrĩa transformer itiganĩte igũcenjio nĩguo kũgitĩra ũgwati makĩria. Mũnene wao nĩ twaranĩrie nake na akaniashua in the coming months hena transformer ithatũ tũgũkorwo tũgĩcenjia itũra rĩrĩ rĩa Siguna, hena ĩmwe Thamada, hene no haha junction ya guthi kwa Mido nege Nderi. Koguo kwa ihinda rĩrĩ no kumatindĩka ndĩa matindĩka na nĩ mani acuĩte atĩ transformer nĩ igũka. Rĩu itura rĩrĩ rĩtigĩtwo gũtarĩ thitima, kuona maretigĩra itigacokio irehe hathara ingĩ, no makahoya thĩna ũyũ kũrũmbũyanio naguo, kuona to gũkũ ahũthĩri makoretwo magĩteta. No twende makue mũrigo ũyũ nĩo magĩo nĩ gũkuithio mũrigo tondu ko matiripoteirwo ni undu ungi, nitumerete kaingĩ no matiri hindi makinyukagia ikinya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngurio Ndito Siguna kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.